Maabithaa borithi a ceceni ya Runda makunyĩirwo atĩ kwĩna andũ maronekana makĩriũnga kĩrabu-inĩ kĩmwe kĩ igweta barabara-inĩ ya Kiambu na marekwĩrwo atĩ maya gũkorwo na itanya rĩa kũgerana ngero makĩhũthĩra ngari mũthemba wa Toyota Vitz KCR 598M. Ndũmĩrĩri ĩno yakinyio moko-inĩ ma borithi mambĩrĩirie gũcarania na ngari ĩno na ene na mũthenya wa ira maabithaa borithi a ceceni ya Banga-inĩ maraikia ngono ekũĩrwo aya arĩa nĩ Mohamed Abbas Mohamud wa kuma bũrũri-inĩ wa Amerika, Mohamed Hassan Bario na atumia erĩ Hodan Abdi Ismail na Ifra Mohamed Bashir a kuma bũrũri-inĩ wa Somalia. Ndereba wao ararĩ Mohamed Aidan wa kuma bũrũri-inĩ wa Kenya. Mahũngwo mahũri na mathũrimwo maranyitĩkanire na mũbuto wa mbirarũ cia rĩera-inĩ, mbeca cia Amerika, Kenya na Somalia, laptop ĩmwe, passport ĩmwe ya bũrũri wa Amerika na kandi ya ũgitĩri ya nyũmba ya ũbarũthi wa Amerika na ceki karũndo. Ekwĩrwo aya mahingĩirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Banga-inĩ, maabithaa kũng'ethanĩra na itoi magĩtabania ũthuthuria makĩria na mahota gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.